Athuri makiuga ati gwakuko. Guku ni gwakwa ni ndakire. Gwake ku. Ni Biblia yugite make nyumba. Na nyumba ciakagwo ni atumia. They provide for the materials. Yes. They provide. No riu ri angikora andu ha provide material magwaka kihiko. Ara provide muhiki. Okay athukie kihiko. What is that? Tondu nake muthuri gicamio giake gitikoragwo haraihu. Muhiki uyu tondu tukiambiriria ni ndirakena umuthi ni uria urahura athuri. Ugenetie muno. Nejo ne mekuhura muno Monica. Ona emiroreri ni urakena. But muhiki uyu wina guts. Cia guka nginya kuingira nyumba ya mutumia. Na agakora niwe uyu mutumia. One. Na makaingira the matrimonial bed. Yes. Na magakoma. Na akaigua muthuri agitana. Ukira urugire ngania cai. Yes. Na ngakirehe tondu ngituraga huragwo ni ndaiyuririo heho mwiri. Yes. Na ndarwarire nginya depression. Ndimenyaga world area nduraga. Na ngarehe cai. Na ngakuigira hau no kanyua. Mugacoka mugakanyuka na muthuri mugathie. Surely. Na watumia ni matio tinda makihakaga athuri ao blue band na gem na sukari. Okorwo waigua fiu ni atwikire ni athire out of hand. Etha murata uria ungiitururira. Na ndugethe murata nake wa kumenya uria kurathia agaikinyia ndeto. Ni wethe murata kana muciari. Mundu ungikwira ona kana mundu ungiariria muthuri ucio. Kana name mutumia tonda nareherwo case gerwo apostle tariria mutumia wakwa. Na ni madatwiria ngona ni atumia aria kibimbi. Kuguo na inyu atumia nigetha athuri anyu kiugo kingi kiugaga atiri Monica na inyu athuri endai atumia anyu na inyu atumia mwenyihiriei athuri anyu riu roles ni ciagarurukire atumia nio mendanaga athuri ni marenda ringu wenyihia na matienyihagia kwao mathia kwenyihia gwa tucungwa kwa be nigetha iganire ku na giture matuko maingi na giture matuko maingi marera manererwo ku. Oh God. Okay. So ni apostle dina ciuria nyingi